Uigana urekererie mwisho wa uhoro na kwendia kagombe gaku kwendia tiri waku kwendia kanyamu gaku rehithiire na kamuthithu raigite hihi ka muthenya ungi ukore riu wakahuthira na njira ri utaretereire ukahuthira koguo ni wega andu megitire na metheme muno maundu maya maroka kihinda-ini giki siasa tutikuga citikwaga kuhurwo tondu no cigukihurwo tondu ni mwaka wacio twatigia mieri 11 twatigia mieri 11 no wega ona tugithie kuria ri mundu agathiage menyete. Yes, thank you. Ne tuigire thini wa ngatheti-ini citu rucinro muthi kwarire ni kwenda no toguo ndoiga na ngumenyithio ro ringi twina mbeca 150 na ni turanengereria ni ngunengereria mundu witu wa mbere thini wa ithaa riri tukiinikiriria ithaa 150 athie paybill number 570 3131 account ni mwarege kigo pata tumeciringi gana rimwe ni gukunengereria 150 o ringi thie thimo-ini yaku M-Pesa paybill number 570 3131 account ni mwarege kigo pata tumeciringi gana rimwe ni gukunengereria ciringi 150 kahinda gatakire coho na gwiraga utamirithitie ndagitire ndari atiga gukihanda gucokerithia mbegu tigugikiga reke tukigerie munyaka witu twingira thini wa ngatheti ya People Day rimwe kwa imwe na ha ndirona iria irakiria haha ni ciigie abunge gukorwo makiambiriria mutaratara wa gucokia the bei kana thogora wa maguta na muthenya wa ira nirio bunge ya bururi irakorirwo gigicemania na marakorwo magikiaria na mwario umwe iguru rigie gukorwo magigicenjia kana makieheria igoti riria rikireirwo thogora wa maguta na ke speaker Justin Muturi arakorwo agikihitukia riendekithia ria aria maratwarite matazama thini wa bunge na gukorwo akinengereria kamite igie maundu megie maguta na mahinya ciringi kana thiko 14 makorwo magigioka na mutaratara wege mainie no ria thogora wa maguta ugikorwo ugigicoka thi karatathi gakana ndeto ino ni gitambitio na njira nene muno makiria na kuria umwe wa aria maratwarite mendekithia maya kuria thini wa bunge ni njamba igiri na iria iragitetia thogora uyu na kuga ati ni wambatirite na njira nene muno makiria na gutuika kuri andu marakiuria atiriri okay njamba ici no ni Anthony Manyara na mundu gwitwo John Wagai utakurigana ni mubunge wa kuria Matungulu Stephen Mule aria marakiugite riu cigana ni cigana no nginya tumenye uria thogora wa maguta ugucoka thi na mubunge toyo no ndikimwirire kongole ni tondu kuria bunge no kumangionera kihonia kia mathina maguta reke twambe twamukira rivoti iria radio horo wigie thogora wa maguta nigetha tukorwo tukiaririria meri matatu na mutonya na tukorwo tukiurania niki kibatie gukorwo gigikwo au ni thutha wa thutha wa committee ya bunge igie kigina no vangiriu hetwo thiko 14 makorwo kimurika uhoro wigie kiria gicungireirie kwambatira gwa thogora wa maguta na njira nene ketwambe tumurike rivoti ya thutha wa rutha rwa mweri umwe umuthi abunge macokereirie na thinga ndereti igie kuongererwo gwa thogora wa maguta igiakiririo na njira nene. Thank you, Honourable Speaker, for the opportunity. Mbunge wa Matungulu Mutinda Mule Odumwe na Kenya Ngiri matamaneti hoya bunge-ini ria kwenda ruhonge rwa guthengia cira thogora wa maguta IPRA ruhinyiririo rugoithagoithie thogora wa maguta. The recent increase in fuel products prices, Mr. Speaker, is not just insensitive, but is very inconsiderate to the people of Kenya. Ni jambo ambalo tunataka hiyo kamati ilete hiyo ripoti, na katika hiyo wiki mbili ambayo umewapatia hii nyumba iweze kujadili na tuone kama nyumba inasimama na Wakenya ama inasimama kivyao. Speaker Justin Muturi akihena mwerekera wa ndeto ino ni ugire murigo riu ugukuithio kamiti ya bunge egie kigina no fangi aria maheirwo ciumia igiri mathuthurie ndeto ino na macoke matamania riboti ya muthia undu uria amwe ya bunge monekire kwaga kuiganira naguo makiuga mangiheirwo thiko mugwanja. The committee shall be expected to 1. Table its report within 14 days in view of the urgency of the matter and in consideration of the effects it has on the populace. The committee will have to be honest and look at a way of extricating Kenyans from the effects of fuel prices.
I support the two petitions and wish to pray that the relevant committee is going to expedite the same to come up with a bill that is going to reverse the kind of taxes that are imposed on petroleum prices, so that then our people can continue enjoying their life. Mwena-ini wake mutongoria wa ringi mbunge-ini no Amos Kimunya niaugire gucokio thi gwa thogora uyu kuhota kugagaya maundu ngurani muthi wa na mbere na muno makiria waki wa barabara. So like to ask the committee to look at the impact on the roads program, the roads maintenance program. I think the wastage of taxes in non-priority areas like the BBI should actually be looked also into, so that we can be able to channel into the proper use, Honorable Speaker. Amwe a mbunge ni mendekithirie ikinya ria mbere rikorwa rikwenjerwo gwa gitumi ya kuongerereka gwa thogora wa maguta kuhiorwo mwaka guku bururi-ini undu uria utigite mu Kenya na murigo murito ciande-ini. Irrespective of the duties that they want to discharge, their priority should be to focus on what is best for Kenyans. The citizens must be protected from EPRA itself. Dereti Otaino no yakireirio bunge-ini ya Senate, Senators makiuga no mwaka wajiko ataririo makinya maria mangihuthika kuhuthauthirio murigo wa muturire. Thogora uyu wa maguta wambateririo kiumia kihituku, beturu ikiambaterio na ciringi 7 hari lita, maguta ma tawa rita imwe Nairobi makiambaterio nginyagia ciringi 110 na thendi 82, dithero rita imwe ikiambatira kuma ciringi 107 nginyagia ciringi 115. Nashukuru Bwana Spika. Oh yes, ugo niguo maundu magikarite mutonyana no akigwa bunge riu ina ni rawereire undu uyu na thiku 14 nicio speaker arakiheanire githoko kwina mutaratara mwega na ciuria icokio no ndigo Kimunya akiuga reke inde mwire thogora wa maguta twahutia ni hena maundu mangi muno tugukorwo tugithukia wa mbere direct ino ikuria yagireire ikuria yagireire tondu bunge na senate nio ruhonge ruria rwa thirikari ruhetwo rutha rwa gukorwo rugithondeka watho na riruo rutwikagirira githimi kia magoti maria twagirwo ni gukorwo tukiriha na nikio maita maingi hindi iria andu marauga ni ruhonge rwa executive rwa hihi president kana munini wake kana aria me thirikari-ini kuria cabinet maria thondeka mawatho maya tumeraga sa watho uthondekagwo ni bunge na senate na nio mahitukitie watho uyu rita ria mbere wa kuongerera kigina wa kuongerera igoti rinene kuri maguta na maundu maria maingi maumanaga na maguta dithuru beturu maguta ma tawa na maundu ta macio na koguo mundu gwitwo Justin Muturi kuhe ruhonge kana committee ya finance ria tongoragio ni Gladys Wanga thiku 14 nigetha moke na report njega yuria magukorwo makirora maundu maya ni itacokia riega no ni mwaka wa bata muno tondu ni mwaka uria abunge maririkanaga gufocus na muingi na Wanjiku na mundu uria wa muthurire ungi ukorwo direct ino iroka miaka 2 mithiru ni ungiona ngucanio iria giakorwo kuria mwena wa bunge o andu makigeria gwiciria mutongoria wao arauga atia wake amahari iguru nigetha moke na direct iyo thiini wa bunge na nuonire hindi iria kwari no horo wa VAT kuongerereka uria kwari na ngucanio nene na ndugama nene thiini wa bunge na koguo gaka niko kahinda karia kega muno ga gukorwo tugitindika direct ino ugithoma ngatheti ni ukuona nginya handu Aden Duale arauga igoti riria twikiragira maguta ni rinene nginya gukira mbeca iria maguta macio maingiraga na bururi uyu maguta makingira na ciringi 60 na kindu ta na ciringi 64 igoti tumahuraga ria 78 koguo maguta macio na magioka gugukinyira guku maragukinyira mena goro muno undu nginya we ndungihota kugura mundu gwitwo Oimeke mubunge urathurirwo oro riu na guku Githii wa ODM niwe wari director munene wa Energy and Petroleum Regulatory Authority araugire thinu ni munene ningi twinaguo ni gukorwo ati nginya riu CS ena hinya wa gukorwo ati no ambatirie igoti o rimwe through petroleum levy miaka 2 mithiru gwisia kwari 2019 ikianjiriria yarutirwo petroleum levy kuma mateni mana 40 cents nginya ciringi 5 ndika ni ura imagine igoti riu riothe na riu ucio niguo murigo uria tukoretwo tukiukua ati nginya hindi ino tureka by election ni gukoretwo wagweta kaundu karekikite kuku kiamba tugiuka kuroka githurano
mambire magituongera na ciringi 5 riu ningi ona tutinirite mieri iri ni matugutha igoti riria rinene muno turi twaguthwo kana kwambatira kwa maguta maria turi tuona thini wa history ya bururi uyu ciringi 12 undu utari waiguikana mvetu rikia batana ciringi 8 ni undu nginya uhana ta he andu maikaraga handu gakatero makaiga umuthi tukumongerera na ciringi 10 makona ngambi iyo ndina thie wega we handu tutarathie tutinaria wega we kanyamu gatinoneka kega makongerera nikurikana turi na ndereti teno ngwiciria ni kiumia githiru ati o kurekwo mabetoro-ini nuguo maratuika nginya kuria gwa Kenya Power kundu nginya tutoi ma directors nia ati umuthi uyu urekira token ya ngiri na ndiranina wiki niguo na tene ngiri ni ragutwaraga hakuhi mweri ona mieri kana mieri iri kuringana na mahuthiro riu tawe umaga thinacara thaa 10 rucini ni umire muthenya mugima igatiri kindu kirahuthika ndurahuthira fridge ndurahuthira mwaki na maundu maria mangi ugakora nginya ngiri ni urathi mieri iri umuthi nginya wiki ndingenina na koguo bende mu maundu maria magirwo ni gukorwo makirwo na mukenya ni uhinyiriirio muno na koguo ritana riri ria uria gukorwo makireview taxes icigo ikuruka ni kaundu kega ni kinya riega ni itacukia riega ni kaundu karagirwo ni gukorwo gekikite ni undu magirwo ni gukorwo mekite taira na thiku 14 ti nyingi kuri mu thiku 14 magirahirwo thiku 7 kana thi very true ona ningira nyihirio ona thiku icio no nyingi tondu ni kaundu gekitwo illegally tondu kahinda-ini kau ga thiku 14 ri mundu wa guthukuma ni athukumire indo ciake na iganira riu ona mukiuga mwikurukie we ona ndakiri no horo sigwa tici turerwo ati ni bei ya dola irathie kiambata kuringana na bei ya Kenya ya ciringi anga niki ni kuri na kigina gikorwo kiigitwo gia gukushon wa Kenya ati kungikana gia bei teyo yokira o rimwe kana difference iyo kigina kiu gigoka gikaigirirwo nigetha tutikaigue uritu ucio o rimwe na koratuka kigina kiu mutonya ni githiru nikio gutire riu na koratuka na ndio ni effect ire ko ocenjia kana urugamia wa igoti tariri ugukorwo ukire hari development kana mitaratara thio wa nambere ya ifururini riu githirite gigikate oro riu maratuongereire maratuongerera na ciringi 5 riu ningi ni matuongerera na ciringi 12 kigina kiu hatire handu giuma gituteithĩtie no gukorwo hari akiri riu ni mundu uronire kagina gaka gatituthuthuragio muno aroya areka nakio maundu mangi tondu korwo ni gututeithia ni tungira iguire hindi ria bei ya maguta irambata thi ng'imari ithuĩ itu ni ya stabilize no itu handu ha gu stabilize riu mukenya ni uraigirirwo murigo ucio umuthi uyu handu ngiari ha matatu ciringi 50 riu kurihio 80 ni 80 mundu uraruta na kuria Nyandaro ni ronire makiuga waru cio ni cirathukira migunda-ini angikorwo kuruta waru icio gucitwara nginya thoko-ini kana guciumiria arami urarihaga ciringi 200 kana 300 milioni na nduthi kana na pick up riu urariha goro gukira uguo marariha toria gonia ya uria gonia iraguruma iragurwo chips ithatu guku Nairobi chips ithatu na ninge na fia ndio ni arigima na nuona rio mbago na rikombwo nginya guku iguru koguo mukenya ni araigua ruo ru oguro ni kambuni ni kurikana ni twaragie nginya uhoro wa migate no ri irarugwo na maundu mangi ta macio urakora riu bei iyo iranengerwo mukenya ati tene ungiagurire mugate ciringi 15 ciringi 20 mugate wa gramu 500 umuthi unyihiirio gramu no gacoka ukenderio goro na ni tondu wa maundu ta maya mawira na mafactory maria marahuthira betoro na ndithuru gutindika makambuni mao maria hihi mathia kuhiuhia cuma na maundu mangi ta macio umuthi uyu ni andu mararuta wira tondu bei ya maguta na thogora iyo ni yambatirite koguo ni kaundu kagirwo ni karorwo nigetha gatige kuhinyiriria mukenya na murigo ucio weherere mukenya thirikari imenye uria ikudeal na uhoro ucio no wa bata muno matuguithirie magoti maria maguta maya maraingira na mubururi uyu yes thagio ni mutonya Njenga turathi na mbere na gwikia ndurumeni ciĩgie gatheti muthenya umuthi cia maguta nicio tuona tukiambiriria nacio tori yakirunga gukuria thiini wa bunge gutucia mugate ndarikana muthenya itangianinire nuthu ndi wiki twathiaga guthaka mathako na nigetha tuheo mugate na soda gakuwa bofuro ona ndi atina ngagio yari kiria kiburoko na mundu ndaninaga nginya ka half mo nginya gatindo ngora mugate nuthu thiko ici aya tugithina mbere reke ngumenyithia ciĩgie Farmhold Ventures Limited aria makureheire project njeru iretwo Masega Meadows Phase 2 na mugunda uyu kana broti no 1 kilomita imwe tu kuma barabara ya rami broti cinde cia 50 by 100
na nĩ ciringi ngiri 100 peke yake wiki 50 icio ingĩraheo nginya mĩeri 6 ũkorwo ũkĩrĩha o kahora nĩ kwĩna discount kwĩ mũndũ ũrarĩha cash na arĩa maragũra megĩkundi na kwĩna brotici nĩ njirigĩre nĩ ũkorwo kwĩna thitima kwĩna maĩ na gũthikwo na brotici no mũthenya wa Jumatano na mũthenya wa Jumamothi kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ gũtirĩ marĩhi na kwĩna nginya kanyamũ ga gũkĩrũma tondũ rĩu ndũkĩũĩ thĩinĩ kĩhoyagwo ũhoro wabici ciao kũrĩa Ruiru taũni wenda kũmarĩria harĩa Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank kana mahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0704 554433 0704 554433 kana 0703 554433 0703 554433 aya ni Farmhold Ventures Limited guiding you to own arania na Farmhold Ventures Limited nigetha ũkorwo kĩgwatĩra broti njega mũno makĩria akũrĩa mwena wa Masiga na nĩ broti cia ngirigana rĩmwe tu ogũmenyithia na ngirigana rĩa 50 na ndirakũnengereria thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ kĩinama thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill number 570-3131 account nĩ mwandĩke kiugo pata tũme ciringi 100 wĩhotanĩre ngirigana rĩa 50 paybill number 570-3131 account nĩ mwandĩke kiugo pata ũtũme ciringi 100 tu yeni wĩhotanĩre ngirigana rĩa 50 tũrathiĩ na mbere na mũtonye njega tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ magathĩti na tũkwamba kũmũrĩka ciĩgiĩ mũtaratara ũyũ wa gĩthomo gĩa ti mũtaratara wa gĩthomo nĩ ngirimiti ya CBA ĩno ĩrĩa gũkorwo ĩgĩkĩranĩrwo na kũragĩtuĩka rĩu kĩrĩa arutani maregwatĩire kuma kũrĩ ngirimiti ĩyo no kuongererwo tamu ya aribu maternity na paternity rĩu mũtumia gĩa mwana mũrutani arĩhagwo mĩeri ĩna athiĩ akahorere arume ndona nĩ thikũ 21 tuongererwo wiki tuongererwo kiumia kĩngĩ na ithuĩ tũrugĩrwo gathubu twambaga gũtambũra mũndũrũme no ndona na tondũ ũmenya arutani nĩ aruti wĩra thirikari na gwekwo ũndũ ũmwe na ũmwe ona mwena ũrĩa ũngĩ nĩ wendaga ngwĩciria kwahota gũkorwo kwĩna inegene arĩa angĩ magĩtia arĩa marutaga wĩra na thirikari nao makĩenda leave ta ĩno na ningĩ ngirimiti ĩno kũrĩa angĩ maroiga maraumire moko matheri-inĩ tondũ matinongerwo mĩcara ona gũtuĩka kĩama gĩa gũtetera arutani kĩa KNUT kiugĩte atĩ wona SRC ihena no nĩrĩga gũkorwo ĩkĩgiria ũhoro wĩgiĩ nyongera mĩcara kwa aruti wĩra a thirikari na marakiugire megweterera nginya ũyũ nĩwe yu ũrakiuga ũrĩa mũrũgamĩrĩri secretary general wana atarakorwo akiuga atĩ SRC yaregeria kamba nĩ magũkorwo makĩpush kana magũkorwo makĩrũĩrĩra ũhoro wĩgiĩ kuongererwo nyongera ya mĩcara kuma 120 to 200%. Well, SRC nĩ yarutire mũkana na ikiuga gwa kahinda ka mĩaka 2 gũtirĩ mũruti wĩra wa thirikari wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩongererwo mũcara na koguo tondũ wa ũguo nĩkĩo kĩgwatio kĩrĩa kĩnene mũno TSC na arutani makoretwo makĩgwatia nakĩo na nĩ ũkuona nginya secretary general nĩ akoretwo ũyũ mũgeni Collins Oyuu nĩ akoretwo akĩgeria gũtindĩka mũno ũhoro ũyũ no nĩ ũhana rĩu ta mũrango ũcio ta wahingirwo biũ wa kuuga atĩ nĩ magũkorwo makĩongererwo mũcara maita marĩa mothe arutani makoretwo magĩthiĩ mĩgomo kuma rĩrĩa tũkaga kũhingũra cukuru arutani makagoma macokaga na kwĩrwo nĩ makuongererwo mũcara na koguo gwa kahinda gaka ũhoro nĩ ũrekĩkire tofauti na kũratuĩka rĩu kĩndũ kĩrĩa makuongererwo no atumia makuongererwo mweri ũngĩ ũmwe kuma mĩeri 3 nginya mĩeri 4 maternity leave na kũrĩ arume mutumia waku agĩa mwana wongererwo wiki ĩngĩ ĩmwe kuma thikũ 14 nginya thikũ 21 na koguo mangĩakinyĩria kamwe no rĩu hau nĩ maratũhinyĩrĩirie hanini arume no maragĩbatara no kũhiũhĩrio hanini nĩgetha magĩkorwo magĩcokie hinya makĩhote gũ concentrate magĩcoka kũrĩa irathi-inĩ na mũtaratara ũyũ mwerũ wa CBC no ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na kũhihinya arimũ kũhinyĩrĩria arimũ ona ũmwe na ũmwe tondũ no marakĩenda gũkorwo magĩthomithio na hihi ũgakorwo wĩ mũritaritũ gũkĩra ũrĩa tũramenyerete wa 844 system na koguo no kaũndũ hihi magũka kũrorerwo hihi mũkana ũyũ wa SRC wa kinya mũico na timu ĩno njerũ
ya rimu ya nati nä ironeka ta ina urumwe terahota gutindika uhoro uyu na njira njeru na njira njega na mena mutaratara mwega wa gukorwo magitindika mogaruruku maya gukira uria mbere-ini marekaga ya kwihura mathuri na kuga ni tukugoma rita riri ni urona ona magika negotiation ici maracieka mari o wira-ini titate ni uria waiguaga ciana ciambe cinuke tu negotiate ciana cie muci cio arutaga mukana very true kuhuthira githuri na kuhuthira mathuri na nikio wonire matiahotire guthie kuraihu na ni urona nginya makirikireria riu uhoro uyu agiuka nginya kuma hatiri kuraturite kwina stalemate ati hatiri ikinya marahotete gutacokia no Collins Oyuu ni aroneka ni okite na njira njeru hihi ya gucaria wiguithanio gatagati ka TSC na T na honge iria ingi cia thirikari nigetha magerie gukana kaundu na hihi mukano uyu wa miaka ino iri wehera utakuoneka mogaruruku mangi manene ona miena igie mishara yes haya reke tuhiuke karatathi ga gatandatu na ndona munini wa president William Ruto akiuga riu uhoro wigie uria tukugacirithia economy ya bururi undu ucio riu niguo uracenjia campaign kana siasa cia 2022 na uguo niguo Ruto arera aria makoretwo aking'ethanira nao na arakiuga ati ni kuri ateti meumbite na nigetha makorwo magikimukirira ni tondu ni makimenyete ati bottom up approach iria koretwo akihuthira ati niyo igukorwo igicenjia uteti wa bururi uyu araragia kuria mwena wa Emali kuria arakorirwo agikira Kenya matigane na atongoria aria maratindikiriria ucenjia wa gatiba aroiga ati ni twambe tucenjie kana tugacirithia economy tucoke twariririe uhoro wigie ucenjia wa gatiba ati nigetha tukiongerera iti na akora kihurira campaign uhoro wigie bottom up na arakorwo kiugo uguo ndakorwo gihutia ati aria marang'ethanira nake ni meyumbite nigetha makorwo magithatia kioneki giake gia 2022 no agakiuga ati we ni akihaririirie na ni bangite wega gutigirira ati ni ang'ethanira nao ni arakorirwo ningi akimurika kiama kia Jubilee kiria arakiugire ati ni kianyitirwo migwate ni David Murathe mena Raphael Tuju aya ni officials thini wa kiama kia Jubilee na arakiuga riu kiama kiu yathire kwendio kwenderio Raila niguo arakiuga na agakiuga ni arakenire na ni mukenu muno makiria ni tondu wa BBI gukorwo igikirugamio na riu arakiuga gutire mundu gukorwo akimunyarara na ndegwitikira ona hanini gukorwo akinyararwo ni mundu akiuga ati no guthie na mbere na gutindikiriria murugamo wake wa Hustler Nation wa bottom up no ria roiga ati ndungigiririka kwa ihinda riri ni arakorirwo akirira andu akore campaign ati ni marumbuitio uyu ni muno makiria kumana na waki wa damu ya Korea Thakwe ira ragithie na mbere na Uma Dams na ingi na iria gukorwo igiteithiriria andu gukorwo makirima makiria ma eka 300,000 Deputy President aracerire kuria mwena wa Makueni na uririkane aracerire kihinda kiria arakoretwo acemania na atongoria akuria mwena wa Ikamba-ini ni arari na mucemanio go tukumugima na atongoria acio thiku igiri actually na arakorwo makiaririria maundu ma mwena ucio wa andu wa Eastern na koguo agithie kurugama kuria Emali wa bata muno no ria arahinyiriirie ni ati ni gugukorwo na kwina mogaruruku maingi muno maroka ni akoretwo agitindika ndereti ya bottom up na kaiga wapinzani ake maroneka ta matare na ideas yao tondu mareterera akorwo akiuga undu magacoka nao makoerera na arakiuga bottom up nikio kihonia kiria kinene muno kia economy ya bururi uyu na aratihinyiriria muno na kwa rita ringi muingi-ini aradeclare ati ni mukenu ni gukorwo process ya BBI ni yaguire tondu ya cunguirie gukorwo igihana ta irathondeka iturwa nene ya prime minister na deputy prime minister eri kuria atongoria aria makoretwo me thirikari-ini no ti ku maundu megie Wanjiku na aratindikiriria ndereti yo na kuga maundu maria maingi makoretwo makiariririo ma gucenjia katiba gutire undu urahuti maundu maingi marahutagia Wanjiku maundu maria maingi marari ma guthondeka iturwa kuri atongoria aria me thiini wa thirikari kahinda-ini gaka na irari injira imwe ya gucokaniriria wapinzani ake na arakiuga we akiri tayari tondu wa githurano giki kiroka ni maracokanirira gukorwo makimutengeria haria 2022 no we tayari gukorwo akikabiliana nao tondu wa githurano kiu na aragicokiria arakiaria
kumana na ritana ria abunge a mwena ucio marakiario marakiuga thina wa uria munene muno kuria mwena wa Ikamba-ini ni maundu megie mai na koguo arakiuga we thini wa bottom up na thini wa thirikari yake maundu ma mai ni magukorwo makirorwo no na thaici kwina damu igire cirathondekwo mwena ucio damu ya Thwake na damu ya Uma no mĩario ya DP ngwĩciria nĩyo ĩkoretwo ĩgĩtũma akorwo nĩ aratetio tondũ akoretwo akiuga thirikari ndĩraruta wĩra no agacoka agathiĩ kũruta rĩu arathiĩte kũrĩ Ikamba-ini akamera thirikari nĩ ĩrathondeka Thakwe Dam na Uma Dam no ningĩ mwena ũyũ ũngĩkauga atĩrĩrĩ thirikari ndĩraruta wĩra ngwĩciria no president amũria atĩrĩrĩ atige kwaria na mĩthia ĩrĩa yakanua angĩkorwo thirikari nĩraruta wĩra uga nĩraruta wĩra ko ndĩraruta wĩra well ũndũ ũrĩa deputy president atangĩhota kwĩyeheria naguo nĩ atĩ nĩwe deputy president wa bũrũri ũyũ na maũndũ marĩa maingĩ marekwo thaa ici rĩ nĩ ararĩ na insight ya mu nĩ ararĩ na ũmenyo wa maũndũ marĩa maingĩ marekagwo especially kuma 2013 nginya 2017 tutanoka rita rĩrĩ rĩa kerĩ harĩa onekire ta arageria kweherio na koguo mĩtaratara mĩingĩ ya thirikari nĩ amĩũĩ na hihi akiuga ũrĩa thirikari ĩreka nĩ marĩa oĩ mari mũbango-inĩ kana mari mĩtaratara-inĩ ya maũndũ marĩa magũkorwo magĩkwo marĩa maingĩ arona magĩthiĩ ũru nĩ marĩa hihi arona magĩkwo hĩndĩ ĩno akorwo akĩoneka ta areherio nja tondũ kuma 2018 rĩu nginya gũka thaa ici nĩwonete nĩ akoretwo akĩeherio mũno maũndũ-inĩ megiĩ kũrugũria gwa project njerũ ongorwo nĩ mabara ongorwo nĩ ta port ya Lamu ongorwo nĩ ta kũrĩa Gĩthumo na maũndũ marĩa manene project ici nene cikoretwo cigĩkĩka nĩ akoretwo akihana ta areherio no ngirora project iria ciekagwo mbere-inĩ tarĩu akĩaria ũhoro wa gwĩkĩra thitima macio nĩ maũndũ marĩa matindĩkĩte mũno na ũhoro wa yetagwo long mile connectivity ya thitima ongorwo nĩ maũndũ megiĩ SGR ongorwo nĩ maũndũ megiĩ ũhoro wa thitima ongorwo nĩ maũndũ megiĩ SGR ongorwo nĩ maũndũ megiĩ gũthondeka mawĩra macio nĩ maũndũ marĩa maingĩ mabangĩte kuma tamu-inĩ ĩrĩa ya mbere no rĩu haha rĩu hatigarĩte na harĩa hihi akoretwo akĩeheria nĩho rĩu arauga korwo nĩ twathi na mbere tũngĩeka ũũ na maũndũ maya nĩ tũgũkorwo tũgĩtindĩka thĩinĩ wa thirikari itũ na nĩkĩo ũrona maita maingĩ agĩũka na model yake ya economy na mũtaratara ũrĩa angĩenda kuona agĩtindĩka korwo nĩwe ũngĩikarĩra gĩturwa kĩa presidency kuma mwaka wa 2022 na hau ahwetera CSGR na maũndũ mega mainie na thitima na kĩ ngathĩti ya The Standard nĩ kĩrĩire ũritũ na njĩra nene mũno makĩria ndĩrona mbica ya Raila Odinga na mũnini wa president anyitĩte gĩcogo haha na wathiĩ kĩratathi gĩa 12 gũkorwo ũkĩmenya makĩria kĩrĩa kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ nĩ njũkanĩrĩro ĩrĩa mararĩ nayo munini wa president William Ruto akĩaria igũrũ rĩgiĩ atĩ we gũkĩrĩ maũndũ ekĩire ya Kenya toro wĩgiĩ waki kana ũthondeki wa standard gauge railway rĩrĩa SGR o ũndũ ũmwe na wĩkĩri wa thitima toguo twakiuga last mile connectivity na Ruto arakorwo agĩũkĩrĩra mũno makĩria arĩa makoretwo magĩũkĩra mũtaratara ke wa bottom up na agakiuga atĩ kĩu nĩ kĩonereria kĩa atĩ nĩ agatobora ũhoro wĩgiĩ economy ĩno ya bottom up kumana na wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta rungu rwa thirikari ya Jubilee rwĩgiĩ thitima rwĩgiĩ SGR o ũndũ ũmwe na cioneki iria makĩrĩire a Kenya arakĩarĩgia kũrĩa Emali na oro hau akĩaria oro ũguo rĩ Raila Odinga nake ĩũyũ haha nake araugire atĩrĩrĩ we mena mũtongoria wa ukabere Mwai wa Kibaki nĩo makorirwo magĩũka na kĩoneki gĩa 2030 na magĩkorwo magĩũka na tabarĩra iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩrutithio wĩra kũrĩa nĩ hamwe na reri ĩno ya SGR o ũndũ ũmwe na ciĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ ũtonga wa icigo itiganĩte na ũrĩa andũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩbanga nĩgetha makorwo magĩkũria icigo ciao o ũndũ ũmwe nginya na megiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ũgendi na arakiuga atĩrĩrĩ andũ amwe makoretwo makĩaria ũhoro wĩgiĩ tabarĩra cia thirikari tarĩo maciambĩrĩria nĩ gũkorwo mararutithia wĩra na nĩ akoretwo agĩũkĩrĩra ũhoro wĩgiĩ SGR na akauga atĩ thogora wa SGR nĩ wakorirwo ũkĩongererwo na njĩra nene mũno makĩria na arakiuga rĩu Raila Odinga akiuga atĩ change no yonekanire kũhĩtũkĩra maũndũ megiĩ kwaga gũtwara ateti arĩa marabora ikũmbĩ rĩa mũingĩ wega nĩ atĩ ndereti ya 2022 rĩu nĩ ĩcenjetie nĩ yumĩte kuma no kũheo gĩturwa kĩna no ũkayũkia gĩturwa kĩna no ũgatuĩka minister fulani no ũkaheo PS na maũndũ mangĩ ta macio ĩgakinya nginya ndereti ya kwarĩrĩria ũhoro wa uchumi wa bũrũri ũyũ economic plan na koguo rĩrĩa na nĩ kũroneka na njĩra nene atĩ William Ruto na Raila Odinga nĩo magakorwo nĩo matongoretie thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩa presidency wa bũrũri ũyũ na koguo rĩrĩa mararia nĩ andũ tũrabuatĩrĩra na kigi mũno
na guthikiriria muno na gucunga muno maundu maria marakorwo makiuga. William Ruto ndogiuga ni arigereirwo ni maundu ma gutwarithia thirikari kuma 2013 kahinda kiu giothe nginya 2017 ni onekaga tari we uratongoria mitaratara ya thirikari na mirutire ya wira. Mundu gwitwo Raila Odinga nake kuma mwaka wa 2002 ginya 2005 na kuma 2008 ginya 2013 ni akoretwo thiini wa thirikari ya Moi wa Kibaki. Wabata kumenya ni ati atongoria ayeri gutiri utarenda gwikuruhania na economic plan kana economic model ya Moi wa Kibaki noria na achievements iria thirikari ya Kibaki yathondekire. Mundu gwitwo William Ruto akiaria ni uraigua ni arageria gucokia na meciria na thutha na akauga hindi ya Kibaki gwekagwo gwakuragio economy yakurite na njira eno ni tondu wa maundu maria mekagwo hindi iyo. Nake Raila Odinga nake akauga na ni kihinda kiu giothe Moi wa Kibaki ari president ri twari nake ni ndamwikire campaign na tukiingira ngituika minister na agioka na kiama giakwa kia LDP na kuma 2008 kinya 2013 ndari prime minister wa bururi uyu. Na koguo eri ni marageria kuhana ta o mundu ni arageria kuonania niwe mwagiriru muno gukira uri ungi thini wa kitano giki gia presidency. No wabata kumenya ni ati atongoria yeri gutire mundu thaisi riu turaigua akiaria uhoro wa iturwa othe mararia uhoro wa uria makurirukia uchumi wa bururi uyu na uria magukorwo magitindika bururi uyu na mbere na ni ndereti agirirwo ni gutwika encouraged nigetha aria angi ona magukorwo makigeria guka kunyitanira naye kana uria maracindana nao othe tuigire thiini wa ndereti ya no ukuhota guthondeka bururi uyu wegega gukira mundu uri ungi. Hau agwetera ceiturwa no wega thie ngatheti ya Daily Nation na nigetha tumurikire ya Raila Odinga arakiuga no mbere nene nyambe ndirikani mururi iguru rigie Jinlad Housing Development Company Limited aria marakwenderia broti mwaki broti njega muno makiria kuria mwena wa Limuru haria Rwamburi Mutarakwa na ni kilomita 8 kuma tauni ya Limuru. Broti ici ni cia 50 by 100 thogora ni 500 urihe cash na kwina ginya kuria na installment kwina mweke wa kuriha o kahora hari uraikia deposit icio ingĩ ukarehwo ukaheo ginya hinda ria mieri 6. Kubuku broti ici no kumariria kwitukira 0742 819000 0742 819000 kana uthi kuria githora ikia 44 hari iguru Alexo petrol station kana Thika Victory Plaza 4th floor room number 408 Jinlad Housing Development Company Limited where plots are affordable arena Jinlad na nigetha ukorwo kigwatira broti njoga probakiria thini wa project itiganite iria makiri nacio taguthuka karatathi ka Daily Nation na nigetha ngomenyithia ciegie Raila Odinga harerikana koretwo akierekeria migu yake kuri William Ruto na kumukuruhania na kwaga kwa mawega maria marari thini wa BBI na Raila Odinga akoretwo agithiruka thini wa icigo iria irari iteithike na njira nene na report ino ya BBI muno makiria uhoro wigie representation uhoro wigie ugai wa kigina na kuria DP aroneka gukorwo akiguthwo igutha inene muno makiria tondu wa itua riria akorirwo agitua ria gukorwo akihurana na report ya BBI na Raila Odinga akimurika gicigo kia Mount Kenya kuria munini wa president William Ruto akoretwo akiguciriria andu na njira nene na gukorwo agikimera ati BBI yari korwo kimatwarira one man one vote one shillings principle ya makoretwo ringi makihuranira na njira nene ndeto ino ikioneka guthie na mbere na kumurika kana gukorwo ikihinyiriria William Ruto na tukimurika icio nigwendaga tumurike report ya tuhaririirio igi uria maundu maratarie kuria mwena wa Naikuru kuria tongoria matiganite kuma mwena wa aria manyitaga baru William Ruto na aria manyitaga baru Raila Odinga marakorirwo magiukanirira ni tondu wake katari uteti uri uragithie na mbere mari gongone-ini ria mathiko reka tukorwo tukinyitithania report ici cieri hamwe. Na mbere ya kambeni cia githurano kinene kia mwaka ukite cianireirwo kwambiriria kiwatho atongoria kiuteti no mathiite na mbere na gwakiriria kambeni ciao icigo-ini itiganite cia bururi hari kwimathira ngumo ya kiuteti mbere ya githurano kinene kia mwaka ukite. Igongona ria mathiko ma muhuri biacara Kibera Muchai mwena wa Elbagon Molo County ya Naikuru nirio riuma gitumiro kia uteti umuthi gatagati ka atongoria miahu itiganite aria mokanirire kumana na mirugamo ngurani ya kiuteti undu umwe na cioneki ciao kuri bururi mbere ya githurano kinene kia mwaka ukite. Kama China inaweza kufanya hayo, sisi tunaweza kutoa hata watu milioni 20 kutoka katika ufukara
mpaka kwa hali sawa sawa. Lakini sio kama unawaambia watu kazi ni kazi. Hata kazi ya chura ni kazi. Kazi iwe kazi ya maana. Mimi nataka kuona vijana wetu wanafanya kazi wa maana. Mutongoria wa ODM Raila Odinga akihuthira igongona riri ni okereire munini wa mutongoria wa bururi William Ruto akiuga akoretwo na ciiraniro cia maheni kuri Akenya na makiria mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ kuona ona ndari ahingia ciiraniro iria eranĩire mbere ya ithurano igĩrĩ hĩtũku. Lakini sasa hawa sasa wanakuambia wewe kazi ni kazi. Hawa watoto ambao uliahidi laptop sasa wanakwenda kufanya secondary na sasa bado hiyo laptop hawajaona. Na unasema kazi ni kazi. Kazi tunaweza kupatia vijana wetu kazi wa maana. Tunataka kila Mkenya apate haki yake. Kama watu ni wengi hapa Nakuru, lazima wapate pesa zaidi kuliko county ambayo haina watu wengi. Hiyo ndio ile kitu sisi tunataka. Hatutaki tokenism. Tokenism ni kupatia mtu peremende. We are not interested in peremende. Tunataka safety and security to do our business. Tuishi Molo, tuishi Njoro, tuishi Mount Narok, wale watu wetu wa Lamu mpaka Kitale na kila mahali wafanye kazi yao bila kuogopa. Nĩ mĩario ĩno yonekire kũrakaria seneta wa Nakuru Susan Kĩhĩka ũrĩa nĩ mũnyiti mbaru wa Ruto na kĩama kĩa UDA ũrĩa harĩ macokio hinyĩrĩirie atongoria kũrongoreria ũteti ũrĩa ũngĩrehe kĩguni mĩtũrĩre-inĩ ya Kenya gĩkĩro gĩa thĩ. Ĩndĩ ti ũteti wa kwĩmathĩra iturwa cia ũtongoria ta ũrĩa akoretwo arĩ mũtugo. Hata kama simbo ni wheelbarrow, si ni simbo? Sio kusema kwao kwa sababu wao ni machungwa wanapeana machungwa. Kwa hivyo sio kusema tunapeana wheelbarrow. Njikanĩrio ĩno ya mĩario yumanĩte na kambĩini iria ikoretwo ikĩhũrwo nĩ Ruto cia gũkinyanĩria ũkũria bũrũri-inĩ kwambĩrĩria na Mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ kwambatĩra, ũndũ ũrĩa athire na mbere kũhunjia hĩndĩ ya icera rĩake mwena wa Sultan Hamud kaunti-inĩ ya Makueni kĩroko kĩa ũmũthĩ. Vile tunaweka pesa ya kujenga shule ya CDF kila constituency 120 million. Next year tunaweka 120 million shillings ingine ya kusaidia mama mboga, boda boda, mtu ya kiosk, nani waweze kupata pesa ya serikali ya kukopa bila kulipa interest ya juu, waweze kufanya biashara zao. Mnanielewa? Hiyo ndio kazi tutafanya next year. Wakati tunashughulikia wakulima, lazima tuwashughulikia wafanyabiashara wadogo. Na mimi iko mtu na blame kwa sababu ya hii maneno. Huyu mheshimiwa former Prime Minister Raila Odinga ambaye saa hii anafaa kuwa katika opposition, anafaa kuwa ndiye ana mark, anaangalia serikali vile inafanya matendo. Nionyesheni. Ngirivotera Kameme TV, Jitego Mora, Wagunya. Amaniambia anataka. Oh yes, ugu niguo maikarite mutonya njegano wakiona tongoria magiukanira hu ni tondu nginya wa maundu megie kiru gitwo cionekiria makere nacio na no wakiona horo wigie Raila Odinga akiaria horo wigie no twathoma gatheti uria kuratuika Ruto ne aragiririe mbeca cioke na mbeca ikire kuo tondu tugo Ruto akiuga iguru wa mbeca iria heana 120 million thini wa constituency na ukorwa kiheana ingi cia uteithiria mabiacara. Very true. Na ino ni nderetie guthi na mbere nginya tukinye githurano. O toria tukugwetete hau gabere ni ati ayeri nio maroneka tario matengerete muno thini wa kihitaitano giki gya presidency. Na wafata kumenya ni ati thaiciri nake Raila Odinga ni aroneka tena mururumo mweru wa kuingira thini wa gicigo giki kia Mount Kenya. Undu atari akorwo agika na handu atari ekora mahinda maria mothe anakorwo akirugama president. Ati maita maria mothe anarugama president ekagirira icigo iria ingi hihi ta Nyanza, Western, kuria gicua-ini, Northeastern, Nairobi nicio ekagirira mbere muno. No kwa ritari ni aroneka ena mururumo mweru wa gukorwo akiingira thini wa Mount Kenya. Na nionete kaundu ga gukorwo akiingira nako na uhoro uria aratindika naguo na agenda yake nene muno ni issue ya BBI haria BBI irakoretwo ikiaria uhoro wa gukorwo twina urugamiriri munini thini wa constituencies na thini wa Senate na ugai wa mbeca kuringana cigayo kuringana na andu aria aingi na ti wari wa migunda na maundu ta macio. Na deputy president nake mwena uyu ungi ni aroneka akiuga BBI ni mandirari ya bata irari ya gucaria iturwa na maundu mangi ta macio. No ngitwa korora riu direct icio ciere ucoke urore mururumo uria naguo riu ningi uraumira ningi Mount Kenya tondu na watongoria a Mount Kenya ronire muthenya ungi kiumia giki mugwisia ni Juma tatu magicemania makiuga ithuĩ ni turathondeka Mount Kenya Unity Forum ni twathura mundu ugwitwo Martha Wangari wa Karua eta mwaririria witu wa gikundi giki
na maundu maria tugukorwo tukiaririria ni maundu maria marari mega thiini wa BBI maria turamenya no moyo na matindikwo thiini wa bunge na mitaratara iri ingi ikiritwo watho-ini necessarily mataguthie kwi Wanjikuri na mo macio ni turenda tutindikirwo ni turenda counties itu cikorwo na mbeca nyingi ni turenda tukuheo icigo jiganiru cia ubunge nigetha ona maundu maya marerwo ma mbeca ici cikuongererwo kigina kiu kirerwo kia Hustlers Fund iguru wa milioni cigana ria twendire ni waigua ona cio ciragaywo kuringana na icigo cia ubunge koguo ni maraiga icigo ciongererwo nigetha ona mbeca iria cigutua guka guko ciiki atia cikorwo cikiingiha na koguo ni direct igukorwo igitindikwo na muno ni haro tutari twakorwo tukiona kihinda kingi tutire na candidate witu ithue enyewe twitandu wa Mount Kenya uroneka te haria gacumbiria gitengeria maundu maya na tutire twakorwo na concentration nene ya tongoria angi maracaria gituro gia presidency matari ya gicigo giki magioka thiini wa gicigo giki kugeria kuhuranira kura iria milioni 4 ci thiini wa gicigo giki na koguo wingi witu wa kahinda gaka ritu kaire tukaria gathaka kaikara oguo gagakuhwo Raila Odinga agoka agatwira maundu maria angienda gutindika nake William Ruto mwena uyu ungi agoka agatwira maundu maria agukorwo agitindika thiini wa thirikari yake ya Hustlers. Yes haya ni tuguthie ni ndari tuguthie na mbere na kumiaria mahinda makwa ni mainikire ndera kwa second 30 nigi ahuti horo igie Karonei na ugukumioria ikuruhoge ministry ni ya migunda no ngatheti ya The Nation ni tabetie makiria reke ngunengere ndagika kana second 30 nigetha utuhe kioneki giaku kiuga roho thengio muno ningena muno riria turacemania nae na riria turakiaraniria na mwiroreri wa rikiratha rucini ruo muthi tugithathaura magatheti na tugitindika maundu maya mangi marekeka ngwire kuria Kiambu kioneki no ndiratindika ndwarithetie muno no turathie wega no turatindika horo wa gutindika kioneki giakwa gia senator wa Kiambu County na maundu matithiete uru no turathi tukiaragia na andu na no turathi tugithondekaga timu iria tugukorwo tugitindika nayo ino ni thabari ndaihu ni marathon ino tirio tengeraga mita igana rimwe ugakinya ni thabari urenda ugathie kahora ni urona aria mararugamagia presidency no kwarira mararira koguo ni ithu no turathi na mbere na kwarira na kiama gitu gia chama cha kazi kiria gitongoragio ni mheshimiwa Moses Kuria kuma haha githi kuria gwa Kameme FM thiini wa Baratha ni na koguo na gugikinyia ngeithi ciaku ni wega muno makiria tukore mahinda macio mangi okay tuikerie tucokererie na Derti urerorera Kameme TV kampuni ya Greenland Housing Development Limited to kodo gwetagwo Makongo to na utwara emwe